Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũruta kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo, ũrutani wa kwĩhokeka. Ngai nĩ areta ciana ciake ituĩke cia kwĩhokeka. Ithuĩ nĩ tũratũra mahinda maritũ, andũ matigaga ciugo ciao kana andũ matigaga mĩhĩtwa yao. No Ngai nĩ aratwĩra atĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ nake nĩ ara expect tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku tũgĩtwarana nake, tũtuĩke andũ a kũmũtĩithia na tũtikananoge nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka. Kwĩhokeka thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Ngai, kwĩhokeka igũrũ rĩgiĩ ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa ira nĩ tũronire Ngai agĩtwĩra ona arata aitũ tũmaririkane, na nĩ tũronire atĩ nĩ kũrĩ arata ana makuire ũmwe wao makĩmũtwara kũrĩ mwathani Jesu tondũ nĩ arĩ monju. Na nĩ tũroragia atĩrĩrĩ, nĩ Ngai, nĩ arata aitũ maigana atĩa monjete na nĩ twamatiganĩirie, tũticiragia ũhoro wao. Amwe nĩ monjire hihi makĩruci wĩra, tũtiĩciragia ũhoro wao. Amwe nĩ monjire magĩka atĩa, makĩrwara, makoretwo marĩ thibitarĩ, unfortunately twamatiganĩirie, nĩ twariganĩirwo nĩ ũhoro wao, tũtimahoyagĩra. Amwe nĩ monjire hihi nĩ relationship ciao ciathũkire kana family igĩthũka, amwe twahoyaga nao matirĩ mahika na ithuĩ nĩ twagĩthire na mbere. Ngai nĩ aratũragia atĩrĩrĩ mũthenya wa ira, where is your paralytic friend? Nĩ kũrĩ arata aya ana moire ũmwe wao makiuga aca, ona angĩkorwo nĩ gũtũkosti, ona angĩkorwo ũhoro ũyũ ti mũhũthũ, ĩkuoya mũndũ mũgima ũmwambatie mabati igũrũ, ũthiĩ ũrute mabati ũmũtware kwĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Makiuga nĩ tũgũthiĩ the extra mile nĩ ũndũ wa mũrata witũ. Na nĩ tũreũragia atĩrĩrĩ, nĩ ha Ngai arakwĩra ũthiĩ the extra mile nĩ ũndũ wa mũrata waku? Tũronire atĩ mũrata wa mũndũ aciaragwo nĩ ũndũ wa nyamaro, ĩĩ, na akoragwo nĩ mũrata wa hakuhĩ. Ũguo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ na andũ rĩrĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ, tũtikamatirike, tũtikamatiganĩrie, no tũrũgame hamwe nao na nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ Ngai nĩ ara expect kana nĩ ara nĩ aratwĩhoka tũtuĩke ehokeku ona rĩrĩa anja yaikara kana rĩrĩa tuona ta acereirwo kũhingia maũndũ marĩa tũramwĩhoka. Reke njuge okorwo nĩ kũrĩ kiugo kĩritũ mahinda-inĩ marĩa tũratũra, nĩ kiugo gweterera. Mũndũ ndena thĩna gweterera, korwo nĩ ũramenya atĩ wĩrwo weterere ithaa rĩmwe, weterere wiki ĩmwe kana weterere mweri ũmwe. No rĩu gweterera gwitũ na Ngai gũtikoragwo na timeline. Ihinda arakwĩra atĩ eterera ithaa rĩmwe kana eterera mathaa merĩ, nĩ weterere kinya mahinda make. Ĩno concept ya time ndĩkoragwo kũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Ngai arutaga wĩra na kĩrĩa etaga the fullness of time. Ithuĩ nĩ koragwo nĩ ithuĩ tũkoragwo na time, na tũkoragwo na time tondũ hihi nĩ tũrakũra, nĩ ũratara mĩaka yaku, nĩ ũrakĩmenya mũthenya ũyũ ndĩrenda gwĩka maũndũ mana. No Ngai ndakoragwo na concept ya time. Na rĩu maita maingĩ rĩ, nĩ tũhingagwo nĩ Ngai tondũ rĩmwe nĩ tuonaga ta ikara mũno, tũkarigwo mwathani no ũgacoka kana no ũgacokia mahoya maya, nĩ ũgaka gũcemania nani igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ ndĩrakwĩhokera. Na tũkona maita maingĩ ta Ngai witũ acereirwo. Nĩ hũri kũrĩ ngerekano yaheanirwo nĩ mwathani Jesu, nĩyo ndĩ tũthome ũhoro wayo thĩinĩ ibuku rĩa Mathayo 24, Matthew 24, kuma mũraini wa 45 rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ, ndungata ya kwĩhokeka na njũgĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩguo Ngai aroria, nĩ mwathani ũroria, ndungata ya kwĩhokeka na njũgĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ, ĩrĩa mwathi wayo angĩhokera kũroraga ndungata iria ingĩ cia nyũmba yake na aciheage irio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire? Kaĩ nĩ ũgakorwo ũrĩ ũndũ mwega harĩ ndungata ĩyo rĩrĩa mwathi wayo agoka akore ĩgĩka oro ũguo. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, nĩ akamĩhokera indo ciake ciothe. Na rĩrĩ, ndungata ĩyo ĩngĩkorwo nĩ njaganu na ĩĩre na ngoro atĩrĩ, mwathi wakwa nĩ egũikara ihinda iraya atacokete, na ĩkĩambĩrĩrie kũhũra ndungata iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na arĩu, mwathi wa ndungata ĩyo agoka mũthenya ũrĩa ĩtamwĩrĩgĩrĩire na ithaa rĩrĩa ĩtoĩ, nake nĩ akamĩherithia mũno na amĩikie hamwe na arĩa na andũ arĩa hinga, kũrĩa gũgakorwo na kĩrĩro na kũhagarania magego. Nĩ mwathani witũ Jesu Kristo ũronania ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka rĩrĩa twetereire. Araheana ũhoro wa ndungata yaheirwo assignment, akĩrwo ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndĩrenda ũrute kinya rĩrĩa ngoka. No mwathi wayo ndakiugire ngacoka mũthenya mũna kana ngacoka after this time. Rĩu rĩ, agĩgĩeterera, agĩgĩeterera. Nĩho maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ndungata ĩyo ĩgĩkinya handũ ĩre, mwathi wakwa nĩ aikarire mũno, nĩ njetereire gwa kahinda karaihu na nĩndĩramenya ndĩrarĩ Tũrarĩria andũ hihi metereire Ngai na njĩra ngũrani ngũrani. Ũtũraga ũhoyaga igũrũ rĩgiĩ wĩra, wĩra waku hihi nĩ waũruzire hĩndĩ ya COVID kana ona hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na wĩra, na nĩ ũrarigwo Mwathani kaĩ mahoya maya ũgagĩcokia rĩ? Nĩ wetereire, nĩ wetereire, na reke ngwĩre nĩ gũkaga na tũ nĩ gũkaga na tũ temptations kũu gatagatĩ-inĩ. Kona mũndũ ũrakwĩra ko ũtangĩka ũndũ mũna na mũna wone wĩra ũyũ, ũgakinya handũ ũkarigwo, Mwathani, what do I do? Ngai nĩ aratwĩra tũikare ehokeku, tũtuĩke ehokeku kinya rĩrĩa tũrona ta acereirwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmweterera. Amwe aitũ tũra trust Ngai nĩ ũndũ wa kĩhiko, nĩ tũtũrĩte twĩhokaga Ngai atĩ nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango, nĩ tũkũgĩa na family. Ũgakinya handũ ũkarigwo, Mwathani, nĩ niĩ ũcio, mĩaka nĩ thire na mbere, kaĩ ũgagĩcokia rĩ? Ngai nĩ arauga atĩ kinya ũhoro wa kũmweterera tũtuĩke andũ ehokeku. Na reke ngwĩre, Ngai angĩndirĩ na gũgũcokeria nja ĩyo, nĩ akũheaga grace kana nĩ akũkinyagĩria ũtugi wake wa kũrũgama. Ngai aratwĩra ona ĩrĩa tũmwetereire igũrũ rĩgiĩ anja ya maũndũ marĩa tũramwĩhokera atuĩke wa gũtũcokeria, tũtuĩke andũ ehokeku. Nĩ wega gũtuĩka ehokeku ona rĩrĩa tũmwetereire, tũmenye atĩ ũrĩa weranĩire, na nĩ Ibrahim wahũthĩre ciugo icio, ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku. Akĩrĩrwo mwana e mwanake, reke njuge arĩ mwanake tondũ arĩ mũndũ mwĩthĩ, agĩetera mĩaka 25 kinya agĩkinya handũ akĩ give up, no athire na mbere gweterera atĩ ũrĩa wanjĩrĩire nĩ mwĩhokeku. My brother, my sister, no njage kũmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ wetereire Ngai akũhingĩrie. Tokorwo nĩ ihoya rĩa mũthemba mũna, tokorwo nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩrũa naguo, tokorwo nĩ wĩra, tokorwo nĩ family, nĩ ũrarigwo, Mwathani, kaĩ ũka intervene rĩ, na nĩguo maũndũ gũkũ mathũkire. Reke ngwĩre, ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ aratwĩra tũtuĩke ehokeku ona igũrũ rĩgiĩ kũmweterera. Na nĩkĩo aroria kĩũria kĩu, akoria ningĩ rĩ, ndungata ya kwĩhokeka na njũgĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ? We wĩ ndungata ĩngĩhokeka, wĩ ndungata njũgĩ, no wetereire ĩrĩa mwathi wayo angĩhokera kũroraga ndungata iria ingĩ kana na gũkena rĩ. Maandĩko marauga atĩ nĩ ũrĩa mwathi wayo rĩrĩa agoka, agoka akore ĩgĩka o ũguo. Rĩrĩa Ngai agagũkora atĩ ndũteanĩirie ũhoro wa kwĩhokeka, nĩ ũthiĩte na mbere gwĩka o ũrĩa akwĩrire wĩke. Ngai nĩ atũteithie tũtigakinye handũ tũnoge nĩ ũndũ wa kwĩhokeka, tũnoge nĩ ũndũ wa kũrũgama na Ngai na kũrũgama na ciĩranĩro ciake. Tũgĩe na ũma atĩ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku na nĩ akahingia maũndũ marĩa atwĩrĩire. My brother na my sister, kĩoya kĩratwĩra, don't lose away your confidence, ndũkanate ũmĩrĩru waku, nĩ ũkarĩhwo. Nĩ wetereire gwa kahinda karaihu, nĩ ũthiĩte kũraihu mũno gũtuĩka atĩ no wĩhũgũre kana ũrore na thutha. Ngai aratwĩra tũrũgame, tũrũgame na wĩhokeku. Nĩ mwĩhokeku, nĩ agũka, nĩ aramenya ti ahũthũ, na reke ngwĩre onake nĩwe ti ahũthũ, no nĩ arakwĩra eterera. Ngai atũhe grace ya gweterera kinya ndagĩka ya mũico, na twaga gũkua ngoro, no arĩũka na no arĩhingia maũndũ marĩa tũramwĩhokera atuĩke wa gwĩka. Ndungata njũgĩ rĩ na njĩhokeku nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa mwathi wayo agakora ĩgĩka o ũrĩa wambĩrĩirie. Attitude ĩrĩa warĩ nayo ũkĩambĩrĩria, ndũkareke tuĩke compromise. Thiĩ na mbere kwenda Jehova Ngai waku, ndũkarakare nĩwe, ona ndũkaigue ta arakũhinga nĩ ũndũ wa gũcererwo. Nĩ okaga, na okaga at his perfect timing, nĩ egũkuonekanĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ ehokeku ona rĩrĩa tũgwetereire. Nĩ tũramenya gweterera ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ, na tũhana ta andũ nĩ tũkinyaga handũ tũkahĩngĩcĩka. No hoere my brother na my sister arĩa mangĩkorwo magĩkwĩhoka na magwetereire igũrũ rĩgiĩ ũndũ mũna, na nĩ marona ta ũikarire, me hakuhĩ gũkua ngoro. Kiugo gĩaku gĩatũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndungata njũgĩ na njĩhokeku nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa mwathi wayo agakora ĩgĩka o ũrĩa amerire ĩke. Mwathani, tũteithie tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra, tũthiĩ na mbere kũnyitia, tũthiĩ na mbere gũkorwo tũrĩ andũ ehokeku ona rĩrĩa gweterera kũroneka ta gũikarire mũno. Nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Tũrathime no twĩke wega. Rathima mawĩra maitũ, biacara citũ, rathima family citũ, rathima motungata maitũ, ona relationship citũ. Mwathani, maũndũ marĩa tũrakwĩhokera, reke tuone ũtheri waku ũgĩtwarĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani. Anduta, my sister, wĩ kĩrathimo, good morning. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thiĩ na mbere kũnyitia, thiĩ na mbere kwĩhokeka. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na kahinda gake gakinya no arĩũka. Angĩkorwo nĩ okĩire Ibrahimu, my brother na my sister, no arĩũka. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na mũthenya wĩna ũtugi na kĩrathimo kĩa Ngai. Asante sana, thengio mũno.